Nivegio mwero reri, ni undo wa gukorwo wi mitambo ini ya sheseni ya mahiga matatu guku ngwiraga muroto witu ni gucokia rwi mukaro ni twacemani oro ringi thiini wa tabarira ya cira na kihoto na muthenya wa umuthi tukuharĩrĩirie tabarira ya mwanya muno ni amu we wita mukombori kana wita mukomborithia wa nyumba no nginya tabarira ya umuthi ikuhutie na njĩra ya mwanya uguo thiĩ na mbere guikara mitambo-ini tugitereta ciĩgiĩ watho wa akombori ni ngeto wa mbui wa mbugua thiini wa tabarira no ndigikoragwo ndiika ni tukoragwo na wakiri witu mutaramu wa watho niwe maingi wa Kamau wakiri wa mbui kwero atia kwero muno karibu sana thank you muno uri okuo ndio ku kuma riria twire gaine kiume riu kirathirire ndio mwega no turathi na mbere guteithia andu aitwa Kenya na kuma menyithia maundu megi watho na kuma tetera niguo ngwira atwi ha ni undu wa Kenya acio turauga na he bata tutana ruka tabarira ya muthenya wa umuthi tondu ni waigua ndauga ni irahutia niĩ na ĩkahutia mũkenya oro wothe tondu mũndũ wothe ũtagĩkomborete nyũmba nĩ kuga ũtarĩ na yake nĩ akomborete ũguo no mũhaka tũkĩmenye mawatho mau mathiaga atĩa amba ũgeithie mwĩroreri nĩguo tũkĩarũke tabarĩra thank you mũno wambui no kũgĩa na ihinda rĩa kũnjĩta tabarĩra ĩngĩ na ngatho mũno gwĩciria nĩ itũ ya mahiga matatũ nĩ kamweke gaka mwĩroreri ũmũthĩ kama kawaida twina show ya bata muno na ino teithio munene kuri inywe koguo ni ngumwihoya muikare hau mutikehere mutambo-ini tondu umuthi o toria tugaga ni muguthoma undu mutaroi na uria amwa akoretwo muwiri tukumugongerera niguo tuthi na mbere na ku make sure ni mwamenya kihoto kianyu thank you muno wakiri na he bata turirikanie mwiroreri wothe kana ni mukombori kana ni mwene nyumba angĩkorwo na kĩũria ũrĩa gĩothe no atũtũmĩre thĩinĩ wa namba itũ ya SMS wakiri twĩragwo andũ aingĩ nĩ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na haha tũraria ũhoro wa tenant na landlord ndĩmete ũguo nĩguo mwĩroreri akĩnyite nĩguo mũkombori na mũkomborithania mũkombori na mũkomborithania na haha o mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake kana nĩ mũkombori kana nĩ mũkomborithia ũguo he bata twambe tũmenye andũ aya erĩ tũtanamba kũrora mathĩna marĩa makoragwo ho rĩ o mũndũ na gĩtĩ gĩake mawatho make kana maũndũ marĩa etanĩtio namo nĩ marĩkũ thengiũ mũno wambui nĩ ũndũ wa kamweke gaka ciĩ tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria very interesting na iria cikoragwo ciĩna ciũria very common kana ciũria ciũkaga o mahinda kwa mahinda na nĩ wega mũno nĩ gũka na rĩciria rĩrĩ wambui njugaga niĩ ta wakiri kĩndũ kĩa mbere o show citũ ciothe twambagĩrĩria na kĩndũ kĩtagwo mũthingi na nĩkĩo tugaga fundamentals cia kĩrĩa tũrarĩrĩria tondũ tũngĩũka haha wambui twage kwaria kĩndũ kĩ watho-inĩ tũtiĩkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa ceceni ĩno ĩtwĩhokeire nĩma nĩ tũngĩkorwo tũrĩte tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya watho no nginya tũrore watho watho wa mbere ũrĩa tũkũrora ũmũthĩ nĩ tũkũrora gatiba thĩinĩ wa bill of rights nĩ tũkoragwo na ũhoro wĩtagwo right to property nĩ tũkũrora ũhoro wĩtagwo land act tondũ land act nĩguo naguo watho wa 2014 ũrĩa ũramendirwo 2014 wa land act nĩguo ũroraga maũndũ megiĩ property na property nĩ imwe na manyũmba ma gũkomborithia nĩ tũgũcoka hau tũrore watho wĩtagwo law of equity law of equity nĩ kĩhutĩtie maũndũ maingĩ megiĩ wagĩrĩru na waragania na nĩ tũkũrora na makĩria hau maũndũ mangĩ megiĩ general kĩndũ gĩtagwo property law in general na mũno makĩria nĩ tũkũrora watho wĩtagwo landlords and tenants shops and hotels and catering establishment watho namba 13 wa mwaka wa 1935 icio nĩ nyũmba ciĩgiĩ biacara no wambui ũmũthĩ tabarĩra yaku na nĩ ndĩramenya hau nĩho werekeire ngwenda tũrore watho wĩtagwo rent restriction act na nĩyo cap 269 watho wa Kenya tondũ ĩyo nĩyo ĩkuĩte mbũri tatha kũringana na ũguo auga mũndũ ta nyũmba yake ya gũikara nĩ arĩ ĩrĩa akomborete na njuge atĩ ĩyo nĩyo gũkĩenda tũrore na njuge rent restriction act watho ũcio nĩ watho wa bata mũno na nĩguo ũkoragwo kũmwe cinyitanĩte na kĩndũ gĩtagwo land act itaarĩirie majukumu kana responsibilities kana mũrigo wa mũkombori na wa mũkomborithia na mũno makĩria njuge atĩrĩrĩ watho ũyũ wĩtagwo rent restriction act o hamwe na ũcio tugire wa andũ a biacara hotels and catering shops and catering establishment mawatho macio merĩ na njĩra
in a big extent makoragwo magithaitira mukombori kuri mukomborithania ono kwa we ni wakite nyumba mawatho macio ta mathaitagira mundu uria ukomborete nyumba gukira uria ukomborithanitie juge kindu kia mbere kiria watho ucio wikite kiega muno wabui no foundation track kiria coketie kiuria giaku watho ucio wa rent restriction act ni thiini wa gicunji gia kana section 4 ni uestablishite kana ugathondeka kindu gitagwo rent tribunal rent tribunal ni igoti ria akombori na akomborithania ritari hana ta magoti maya mangi maya metagwo ma criminal code civil commercial ELC ni igoti ria mwanya exactly ni igoti ria mwanya na wa matho maingi mara tukoretwo tukiari ha wa boy twaragia magoti macio ma mwana ma mwanya twara turaragia macia na hindi ingi ma criminal riu nari igoti ria rent tribunal rithondeketwo ni minister through aka appoint chairman na members yangi aigoti riu acio nio maikaraga thi magathikiriria mateta ma mukombori na mukomborithia na munene wa igoti riu ona kaingi tutimwitaga magistrate kana judge tumwitaga chairman na riu wabui ungiona uma kuria kwi magistrate na kwi judge niku igoti riri ukitari kahuthio ati rigoka thi fiu niguo rikinyere mu Kenya wa kawaida rikinyere mu Kenya wa kawaida ona ikondo ungi afford wakiri no hote gukinyira igoti riu na njira yaku we mwenyewe ona utakufatara wakiri makiria maigoti riu ni atiriri igoti riu riaragiria mundu ri wi haria thi muno in fact riu gara atiriri nyumba iria riendaga muno kwaririria ni mundu tarihaga rent ikirite ngiri igiri na magana matano no riri nirigitetagira nginya mundu wina rent ya ciringi ngiri igana rimwe wa manisha ngiri igiri na magana matano guthii na thi rikiambiririo hindi ndauga miaka iyo ya riu establishment ya Rent Restriction Tribunal kiambiriria hindi iyo tukiui maundu mari thi muno tondu gwicia ni 1949 kwoguo ona ngiri igiri na magana matano ciari mbeca nyingi no watho ni ukite ugikagwo review repeal ukigia na president amendments kwoguo riu nginya andu aria makinyitie mucara nginya makinyitie rent nginya ya ciringi ngiri mirongo itatu mirongo itano no mathiaga igoti-ini riu na ni igoti riega ni ihuthu ni ngwenda kuga andu aria me Nairobi igoti riu rikoragwo haria hetagwo Mokdada Street Mokdada Street mundu angienda kumietha ikuhaniriirie na kindu gitagwo Jivanji Garden uguo niguo ingihota kumierethera haria iri na riu ni igoti riria ungithii hau registry ni magutaragiria nginya mutaratara na maguteithia uria ungi approach igoti uguo twauga igoti riri rirumbuyagia mundu wothe kana rent yake ni ngiri igiri na magana matano guthii na thi kana ona okorwo ni ngiri mirongo itano andu acio eri mekurumbuiria igoti rimwe nirumbuyagia andu acio othe na angikorwo rent yaku ndikitwo kindu gitagwo assessment turi ikinya hau kuga assessment ni gwika atia no igoti riu thiku ici magoti ni meherithie technicalities kwoguo technicality itiroragwo muno ta kihoto kia mukombori na mukomborithia thengio muno waki tutanathi na mbere reke twambe tuoe ndumiriri cigana ona cia wonjoria thengio muno mwiroreri-ini thiini wa tabarira ya cira na kihoto ngwirire muthenya wa umuthi tukuhaririirie tabarira ya mwanya muno we wita mukombori kana wita mukomborithia he bata utege matu ni njui ni uguthoma kaundu kana twiri no ngikorwo na kiuria kana maoni oro mothe no utwandikire kuri namba itu sms niyo igiri igiri ithatu ithatu kibugu reke twambe tuikirie tukunde mai no ikara mitambo-ini turacokereria